Igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtabanĩtio mwena wa Kĩrũgũ ya ofici nene cia NG-CDF rĩgomithanĩtie aciari na arutani kuma mathukuru matiganĩte magĩũka kũgera ũteithio wa basarĩ. Last time ndamonire basarĩ ya 20.1 million. Milioni 20 na giga na rĩmwe. Ũmũthĩ ndiramone basarĩ ya 19,900,000. Amwe ya aciari maugĩte atĩ ũteithio ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa maraũbataraga makĩria, kuona ingĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere gũcokia ciana ciao cukuru. Aciari nĩ maragerera mathĩna tondũ amwe matirĩ na mĩgũnda me gĩcagi-inĩ na matikona mbeca cia kũrĩha bici, na rĩmwe mwana angĩbĩtũka ukoragwo thĩna mũingĩ mũno. Mbere nĩ arorete ciana cia orphans, akarora ciana iria vulnerable from the villages, agacoka agathiĩ ground nyumba kwa nyumba akarora background ya mwana, arora background ya mwana agacoka rĩu akaheana kũringana na background ya mwana. Akorwo nĩ poverty akatiga ona mũndũ ũcio na poverty akongererwo mbeca nyingĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mũnene wa Wambũgũ akiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩheanĩte mũigana wa milioni 178. Kuma mwathurire, I've given a total of 178 million in bursaries. Na no mũciĩtare na muone ũrĩa ibana. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mĩhang'o yumota ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West, kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Arama atongoretie ũheani wa mũigana wa ciringi milioni 2.5 na iria itanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa marĩkĩtie mathomo ma mũthingi nĩ maingĩra thekondarĩ. Unajua the government of Kenya at the moment tuko na 100% transition. Hakuna mtoto anatakana abaki nje. Hata ndio tumeita walimu hapa, hata kama mtoto ana uniform anatakana aingie shule, na tumekubaliana na mna hiyo. Baadaye nitameki arrangements ili watoto wataenda kupata school, wataenda kupata uniform, so that ndio tuongea na watu hawa watamini watatusaidia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.